Ihuba cia mahiga nicio iragutunga ukiingira matura ma Mutirithia Casino na Munju ward-ini ya Moro, aikari magiteta ni undu wa uria imahingiire micii yao kwa ihinda ria ciumia igiri haria mihango ya ukui miena ino ithararite. Na mahiga matuitirwo kwina kuria kuharaganitio na kwina kuria gutari kuharaganie. Mahiga mani maratuma andu mage, yani ukui wa andu ugatharara. Na hii barabara imetusumbua sana. Sasa saa hii tuseme ni wiki moja na karibu na nusu. Muno andu marathi maguru. Rĩu ngire merigo ibidi githie maguru. Aikari matariirie makoretwo makigerera mathina maingi riria marauma micii-ini yao kuona ihuba ici ihingite nginyagia cingiriro cia micii, aria mahuthagira ngari ciao magitigwo matari na wiki tiga gucihingira micii-ini kuona gutire na kundu cingigera. Na riu nona riu ndirahota gwatendwo tondu nona maguru macio ni marehete thina, ona ingenda guthi muno handu ingithii nonga 50 meters onire hatire handu hangingithii makiria. Turihaga igoti na ni tukwenda wira mwega tondu na kuria kungi ni turathi tukona mabarabara uria mathondeketwo tutiramenya niki kiuru hari barabara ino itu irathondekwo guo. No mekireire nganja uria waki wa barabara ino ukoretwo ugitwarithio, makiuga kuria urikitio mahiga maria marahuthikire mari na tiri muingi undu uria ucungireirie bara ici kugia na utenderu riria kwaura. Na kuria maharaganitie ni tiri mutheri, ona kwaura ni tugukorwo na thina munene muno tondu andu mari kinyoroka gukumakuitwo ni nduthi makagwa. Mwena-ini wake MCA wa ward ya Moro Joseph Ngware atariirie waki wa barabara ici ni ugucokereria, akiuga mbura nene iria ikoretwo ikiura nio iraurugamitie. Machini ino ni yathukire muthenya wa mbere yabatie rute wira haha. Undu wa keri Ngai nake ni auririe mbura na arikia kuura mbura maundu macio meri data MCA ona ndina wendo munene wa itura riri maundu macio ndingiahotire kuhingiriria tondu maundu nie itena control namo. Koguo ni ndoka itura riri kumwira twina commitment ya kwendelea kurikia barabara ino. Riri mihango ya oro muthenya ithiete na mbere na gutharara matura-ini ma Mutirithia na Munju. Aikari muno makiria ahuri a biashara moritie thirikari ya kaunti ya Naikuru gwika narua na mituki niguo kumaraganiria mahiga maria mari na kiumia kimwe na nuthu haha niguo biashara ciao cikorwo ikihinguka. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mutirithia, Moro, kaunti-ini ya Naikuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.